Ni kumana na ndeto eno gikundi kia mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Laikipia maugite ciigana ni ciigana na kwiruma kwaga kuhuthirwo ni ateti ringi kwimathira ngumo na kana guthagathagia thayu wa muingi, kuona marauga ingi makoretwo magikuruhania na ciiko ici ni undu wa kwaga undu wa kiguni mangika. Twi haha kwaria ta mugambo umwe tuiguike tuteithike. Mbeu njithi aya marauga ni marahurite meciria mao undu uria marauga marenda kuutambia kuri aruna ao kuma miena itiganite guku kaunti-ini ino niguo gutigirira rucio rwao rutinathingitha. Twenda kuma rucio tuthi matura-ini o wadi cio 25 tukiaragiria mbeu njithi wenzet tukimeraga atiriri bata wa youth gukorwo iri utongoria-ini. Oho ningi marauga karothwa na mbiri kuona riu matigwitikira kuhuthirwo ni ateti aria mari na muoroto wa kunina rucio rwao, indi magukorwo makinyita mbaru atongoria aria marongoreirie kuhura miturire yao njeki niguo kugacirithia miikarire yao. Wakati sahi ni wakati wa kuempower vijana, kuwapea opportunities, si wakati wa kuwatumia vibaya. Ningi ni moriti aruna ao kwaga gukanirira ni undu wa mirugamo ngurani ya kiuteti, no indi metikire gukorwo muhari-ini wa mbere wa kuhunjia thayu, makiongerera na kuga ateti aria maracogera muingi mabati gukorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho niguo kwaga gucokia bururi uyu ihinda-ini ria ngui. Tunaambia vijana wakuwe na amani, hata kama una support kiongozi tufuate order na we respect the government of the day na mambo ikuwe sawa sawa. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.